Ngatho cia mwanya mwirori wa Kikuyu Star TV o hamwe na Kikuyu Nation na tukire nenge yuikine ta Kikuyu Magic. Muthenya wa umuthi ngakihoka ukiri thayo na ithu tukirikite gwiko tugicerete bururi-ini uyu na muthenya wa umuthi tukire guku kundu kuikaine ta Kimende. Ni twagiuka niguo tugikorwo tukiaranire na imwe wa family cia ciana iria ciagikorwo cigithikirwo haria ituikaine mweri wa 5. Ni twakenda tukimenye maundu magikinyite kuno mbere nene ri kairia tugithiete na mbere ri ngire na muruna wakwa haria ni akwamba mugeithie nigo tugikorwo tukimumenyithia ageni aitu nia. Ndithegi muno Kikuyu Star. Reke njambe ngeithie mwiroreri na ndimwire ha marito njitagwo Kelly Kenneth na ni ngoragwo ngimemerekia mwena ule wa Kikuyu Nation TV na umuthi ni twikite a gucera na ngwire undu umwe guku ni gwitu mucii tondu gwitu no murimo uri ungi ona kimwana kimwe kia korirwo gigikunikwo hau kianjitaga mama kimwana gigwitwo Kinyanjui na riria ndironire ndiraiguire uhoro wa family ino tondu ni atukite ni kuheo uteithio na nima ni tukirora wega ni urona ni family yagirire kuheo uteithio. Ndiramaka muno kuigua ati mieri iyo ina mihituku matiri moka kurorwo kana matiukire guteithio na ni tawe ona we thaa ici ungirwo we kwasa mundu murimi mundu wa gicagi ati ni gucererwo ni governor kana gucererwo ni mundu munene ni wetagirirwo undu ucio muno ona ringi no age gukorwo gika maundu maku maingi ni gukorwo ni uracererwo ni mugeni ungi guteithia na ungeheria mathina maku na nikio tucerire guku umuthi tondu ni njui ni twiroragirwo ni andu aingi ta ringi he mundu ungi umiri ungienda guteithia family ino na ni tugukorwo tukimonia mbica cia nyumba ino mone ni ma family ino ni fatarite guteithio tondu mieri iyo ina ni magereire mathina maritu muno ni magukorwo magitwarithia na nginya governor angikorwo ni akuona video ino amenye ati family ino erire uria merire matiri mateithika na no mamwetereire koguo gugareke riu tukiambiririe. Koguo mundu ndiakenda tugikorwo na introduction o mundu ni agugikorwo agitugeithia na agitwira marito make tukwanjia na mwene mucii. Ni ngumugeithia nie njitagwo Stanley Kaniaru Mburu na nie ithe wa mundu gwitwo Mburu umwe wa ciana iria ciakwiriire haria mutino-ini wa ituika ria bara mwena-ini wa Kimende ugiuka Korio Matathia na governor wa Matangi we mwega muno tondu niwe governor wa guko gwitu rari. Haya kaira tukinyete hau ri reke twambe tugeithio ni mama tafadhali. Muriega nyuothe amarito makajitagwo Peris wa Mbui Kaniaru na ni nie nyina wa Joseph Mburu na niko karari kahiga kwa karia gakuru na niko turateithanagia nako. Hii ni undu wa mundu ukiri hau atakiwe niki giagikorwo gigithie na mbere tondu tutingiaciuma mundu ni akiwe. Hii no ni ngwenda muthuri mwene muci agitutaririe hii niki giakiumirire na tugikinyite atia ha. Kwi muthenya wa keri mweri wa 5 kimwana giakwa ni kioimire haha giathiaga kuhe muru wa nyina push uthomagira Naivasha magitiganirira na muru wa nyina tondu nie ni hindi ndoimira wira wethiaga wakairia ngwihari ni ngugukinyira mwanake ucio wakwa wa gatatu wa kana akiumagario ni nyina uyu ungi nake uyu wakwa wacokire guthie niguo oimire akimoima thutha kumoima thutha akindigo haha akinjira dad ndakinya Kimende ni ndiroka muthiire uria athire ri ndaigana gucoka koguo ndikuga ati ni mutino na ni nguga ni mutino na njoke njuge ni wendi wa Ngai no Ngai agikondu ri ni agerageri mundu ruo-ini runene. Haya thutha woguo kwahanikire kwi mweri 14 kwi wa keri ri mbuni yaugirwo mbuya igwo ndi guku mucii ngiuma haha nja ngicoka na nyumba ngira mutumia wakwa ndume na nikorwo igwo mbuja ngimurahi ni tuhurire muthuri ukoragwo haria kambe ya Matathia tagwo Maina reke tuhurira Maina thimu tondu aigwa mbwira igwo Matathia tumenye mbu iyo ni yake
o hindi yo tutahurite thimu ri mami wa yuri ri akihurira mai ma muthimu akimuria atiriri muiri wani ni waigua haria itinga ri guthondekaga ni hatuika na hena andu makunekwo ni tukiuma haha na my brother gwitwo Hosea ni akuaga na nduthi tukiambata nginya ho nie na Hosea witu na mutumia wa yuri twakinya ho mari mathaa ma kindu thaa imwe na nuthu thaa igiri mahinda mana twakinyire hau ri nie ndari mundu innocent tondu na ndikiri kindu ndoi ati ni mwana wakwa umwe wi hau tuikarete hau my brother ni gwajuririe atiriri Jose ri aritagwo Joseph Mburu Jose ri no amutiga mucie ngimwira aca Jose guthiete Kimende na ndinatiga acoke ngimuria wanjuri uguo niki akijira aca ni gukuria ndakuria njikarangite hau ri niguo ningi anjuririe o ringi Mburu ri kuma Kimende ri meguthiete nau ngimwira ikaranjora ngiaciuria hana atia ndina mandete kirire kunjirira hau no ni twaikarangire niguo acokire kunjira ndirerwo ni mundu gwitwo Kuria wa Mbuthi atiriri Jose ri kuratuika nioneka ndanjirire uma Jose kuratuika hena mwanake uma mbere yake na Jose oima thutha na ehugura ri ndaramuona ngimuraca Mburu wakwa ndangikorwo hau Mburu wakwa Kimende ni eguka tugiikaranga hau anene magiuka magitwara kurikana mathaa ni mahinda motuku ri rekei tuinuke wira uyu ni ukarutwo rucio niguo ithu twagekire twinuka tuyuka nginya guku nyina wa Mburu ona twi hau no ni ahuriire my brother thimu akimuria atiriri Jose ri mwenake hau my brother akimuria niki tondu Hebru arahurira thimu etagwo Hebroni Manyara nikuo kimwana kiu giakwa kirarutaga wira nake uria ahurira ri anjuria kana Jose ni okite twakinya guku ri nyina wa Mburu akinjira atiri niwe mutumia wakwa Hebroni ahurira thimu na thimu ra Hebroni ahurira ri ni kunjuria kana Mburu ni okite na ndamura Mburu ndokite ri ahoria thimu na thutha wa kumuhurira thimu yake ndiraingira no muthuri ucio nake ndakionire ni muthuri mugi tondu ni guthura thurire kuhe mutumia uhoro atari na uma waguo no uhoro wa kumumakia ni gwagikire muthenya uyu ungi kwari wa gatatu rucini rwa tene akenjuge uma rwa wa keri nie na mutumia uyu wakwa tutiahingire ritho thutha wa ndagika cigana ona tugacuthia murango thutha wa ndagika cigana ona tugacuthia murango hindi ciakinyire thaa 11 cia rucini ayo na niyo manyitaga ndige kuga mbu tondekire mathabu mwana ucio wakwa ndari araraja na haria ni ngwiritwo mwana waku ni umwe wacio maku ni kwa hau no ndiari na uma ati no gukorwo kuhanikite uguo ni twagithire twaroka hau kwe wa gatatu ri governor ni okire ni mwega muno ni witu no arari na ndi umwe ndi rungu rwake nona mundu anathurwo handu munene ri ni wega muno gutia muoyo wa muthini ta muoyo wa mundu gitonga tondu ndina uma korwo ni mwana wa governor wari hau ndina maginya ndege ni cingiatumitwo hau muthenya ucio kana cingiararite hau nigetha ciumburie miriyo no mama magaire turaga muoyo governor okire akiuga ati mekwamba guthondeka bara mabe mahingure bara nigetha ngari cione hakuhetukira ndari na ruo rwa riri rwa mwana uria nitwagikarira hau muthenya wa gatatu kugituka tutindita hau kuma rucini tukeinuka wikinya ningi na wakana ningi gakinya tukiroka ho matigani magikire wega no marutire ora marutire no wendi wa community korwo governor ni atekanirie naguo mirio ya ciana icio citu ingionekire o muthenya wa wakeri ndukanehure githuri wanathurwo handu we munene itakagira guthikiriria
na kwirwo tondu kimenyo mwe ndaturaga muthenya wa gatano ni twathire ithiko ya gatatu sorry kwi wa kana tukiuma hau community ni aregire na kiuga mbu nene muno na magitikirania ati rucio gutire matinga makaruta wira ni ithuĩ tukaruta wira na turu citu iria tugoka nacio na ndina mauma muthenya wa Friday twaroka ho kindu mathaa ma thaa thita-inĩ thaa ithano muoyo wa mwana wakwa pole pole niguo wambire kuoneka na haria muoyo wa mwana wakwa wonekeire mwana ucio ni ageretie muno kurira gikuo no nake Ngai ni amukinyirira akimwira atiriri ndina bata nawe muthenya wa umuthi kora muthenya ucio wa wakeri wa gatatu koro governance kani na community nie ndari na uma mwana wakwa kuringana na gatari kara kamuhumbirite angiari muoyo tondu ahumbitwo ni kindu kinini muno mwana ucio wakwa ayuka kuga ni guthie kwari muthenya athire akwire mweri 14 kwi wa keri Sunday iyo yathirite ni twari na giikaro nake akinjira awa Dithemba ndigukinya nyumba ino irugamite haha na ni ngurite mabati 10 ino nyumba ni ngweheria haha pole ndiatuire Ngai mahitia tondu ekire uria onire kwagiriire no ndora wacokire kurumiriria undu wina thoni ni mahinda magikinya mama thiko na rukibangora kwabangirwo gavana wa Matangi Matia Muthini gavana nwaniriire mbere ya kirindi waheo uhoro uria waheirwo ukiuga ati ni ukurugama na family ya Joseph Mburu Kaniaru gavana nindirakunyirite ri munene wakwa ndi rungu rwaku kuma muthenya ucio ri nginya umuthi ri ni mieri ina no toria mutumia angikorwo akuite ihu na ni etagirira muthenya ugakinya na ni ukinyaga agaciara nie ni njetereire wa Matangi mwana uyu wanjiriire aciarwo tonema ni ihu weikirire thiini waku na ndurite njetereire ati muthenya umwe no rigate nguo na thutha wa gute nguo wira ima mwana ni akoneka gavana ni handu harakinyite ndwiga mabati macio 10 handu ha nyumba ino yakwa egwe macio mwana wakwa agurite ndimigutagutania uria ngugutagutania wakinywo ni kuringwa ni tha cia mwathani ri toni njui mundu wa thari ni ugoka no Ngai tondu ndakomaga na ndariaga ngima mundu wa thi akiria ni agukuringithia tha akuringithie tha tu tondu rwana kindu kiuru gavana ta kindu wirirwo na thina munene ni uyu wirirwo no gavana mundu wi thirikari ni munene hena nyuto ni tukugeretie tugakugeria ukoiga ni nguka wiki ino ingi guku gatumana bisa cioke cioywo bisa ni ciake boigaga cioywo kai ciari cia gutwarwo ku bisa gekoyoywo na wira wema nginya hindi ukoroywo nginya ithuĩ ene muciĩ tutire kuo nie ndi hacũrani ona thaa ici nyuma mugunda ndetwo nyuma mugunda nyuma gwetha kibarua na kibarua kiu giakwa ri wira wema ni kuga ati ni kurugamia ino nyumba ri ni nguikara na kaba gavana utangiatumurire kanua uge ungiarekire riri
hagie mundu wa wendi mwega kuringana na mathina maria maheanirwo ma nyumba ya family ya Mburu Kaniaru tondu ndina ma ni wekirire andu aingi bureki mangiahotire kwirutira andu a wendi mwega nigetha meke giko giatha tuturaga na ruo nie na nyina wa Mburu ndaririkana ciugo cia kanua gaku ngaririkana gikuo kia mwana wakwa ngaririkana gikuo kia mwana wakwa gutunywo mwana gavana ri ti kindu kihuthu gavana we muciari na nie ndi muciari ndi mundu muhuthu muhuko no ngoro-ini ndiri muhuthu aca. So thank you very much. Ni uhoro wa kiha kinene muno. Nituguthie kwi mama no nyende ututaririe hihi Mburu ari wotiri uriku riria akiri muoyo na kahinda gaka ni mathina mariku mukoretwo mugereire. Njuga wa mbere Mburu ni turateithanagia nake muno tondu ni arokaga akanjira mamu ndukamake ihinda ria Ngai riakinya mamu ni ngukunyitirira na he thina ndirari naguo Mburu akinjira mamu tiga kumaka thina ucio ni tuguteithania nawe nginya utigirire ni wathondekwo no mahinda maria ndaiguire rugano rwa Mburu ndaiguire ndina ruo runene muno na muthenya ucio twari nake na tugitigana nake ona riria yuri tondu ari umwe wa kuhurira thimu kunjuri uhoro wa Mburu ni ndamuririe yuri njira uhoro wa ma wigie Mburu tondu inyuothe murahurira ndi guku muci mukanjuria uhoro wa Jose ndaiguire ndina ruo runene muno ona nginya umuthi uyu nyonaga Mburu ta koima na bara agore tondu Mburu arakomaga guku agoka akagura ringi riko tukaria ciugo nyingi muno ona hindi yo ni twaririe hindi yo mandi na wakeri ona tugitigana tondu twatiganire na Mburu mukuru ngiumagaria ucio mwanake murerwo Gicege agithie cukuru ni ndioi kundu Mburu arathi Kimende ona ndioi kundu Mburu thutha wakwa no ni ndathire ndina kiha kiingi muno tondu reke njuge Ngai ndahithaga mundu tondu hindi yo tugitigana he mugambo wanjariirie ukinjira no imagare na ndacoke nie ndatauka uhuro imana uyu urathi na ngari ni twagianire muno no uyu urathi na ngari tumite ha thaa 7 twakinya Kimende thaa 11 o tukigiana no uyu urathi na ngari ucio atwaraga cukuru uyu urathi cukuru tondu ndonaga gikuo ni giake no Ngai ni ahithire muno uhoro wigie Jose tondu ndieciragia mwana ucio wakano handige to niko kahika gakwa karia karari gakuru uguo ni njiguaga ruo runene muno ona guku mundu angihitiria nyonaga aranjika uguo tondu wa Mburu. Poleni sana. Keginie hau na hindi yo mutino ucio wonekire ri kuria kiuria giki gwi baba wa Mburu njugua he thimu ya Mburu ni aingiraga ucio wari horo wa ma thimu iria Mburu ndakinyirirwo ni gukorwo na thimu iria gwatuikaga yaingiraga tondu uria wari ikangitie matuko twamitaga kia biti ucio ngi kimwana giki kihamatathia Kinyanjui maybe thimu ya Kinyanjui niyo yaingagira tondu Mburu wakwa ndakoretwo na thimu na aria makiuga ni moigaga ati thimu iyo yetanaga yakirire kindu mathaa ma thaa 9 cia utuko no Mburu wakwa ndari na thimu uguo kumagara kwa Mburu wakwa na gukua gwake akuire uguo. Tucoke ha mathiko-ini ni muga gavana ni ehe ciiraniro amwiriire hihi no tutaririe augire agwika atia na atia mundu ugitwo gavana he mundu umwe wa Royal Media wokite Momborezi no kathini wa Momborezi undu ucio ni awaniri niwe wa ugwetire kuria kiwanja agugweta agitariria gavana
akimwira aciari a Mburu gathina karia aronire menako, na akira gavana nindiratarĩirio ati Mburu niwe urari mwihoko wa nyina na ithe, na niarambiririe nginya kugura mabati ati ni ekumakira, na tondu niarigite ni ekumakira na niwe ucio ni athie gavana no uteithie family iyo. Family iyo no yende no irabatara gwakirwo. Gavana oigire na kayo kanene ati niwe ukurugamirira nie gwaka, oigire nie gwaka mucie ucio. Ciugo iria oigire kwari muthenya wa Thursday, itoi kwari tariki cigana, uguo niguo oigire. Ciranio iria atwiriire ni egutwakira. Kanua gake na kau nginya kumuona guku gucera kana kuhetukira mena munini wake ogwitwo Nyutu, kanua kao ni kau. Tutigana kumona ringi. After mathiko hihi hena andu mokire kumuria uhoro mungienda nyumba ihana atia kana maundu hena andu matumirwo maumite gwĩ thirikari? Nie ngwaria uma uria wi thiini wakwa. Thirikari ndimirigite kiwanja tukibanga mathiko magoka guthika murio wakwa. Nginya gutire mundu wa thirikari-ini woimire kuu kiwanja agiuka mathiko guku. Ndimerigia hau kiwanja. Kanua ka thirikari mundu wi thirikari-ini ati uteithio ni ekundeithia ni kau. Tondu thutha ucio kubuatirira ni tugerete kubuatirira na my brother in law. Tukabuatirira nginya kwi mundu ogwitwo Nyutu. Kiria Nyutu ekaga ni maheni, na nguga ni maheni ndina manumite. Garuma nguo haria haihorongo iga ni maheni Nyutu. Ni undu waki kuga ni uguka ri no guka wiki ino engiri ndiri yakinya. Tondu batie nima ni ngoka rucio ugagicererwo kana ukaberu kurigana na maundu. Watiriria rucio ri uke rucio ruu rungi. Kuma muthenya na twathikanire mundu ogwitwo Nyutu ri rucio rutire rurakinya, wiki ino ngedire rakinya. Rigwo inetha cia Mwathani tukinyaniriei ciiraniro iria mwatwiriire. Ni kumwihoya ithuĩ tũrĩ andũ ahũthũ kĩmũhuko, no nyende ũteithio. Mũndũ wothe ũngĩigua nĩ ekũringwo nĩ tha cia Mwathani, mũndũ ũkũri wĩna tha cia Ngai, please tũnyitĩrĩrei. Mwana ũcio ararĩ ũteithio witũ handũ hanene. Nĩ mwana ũrarĩ na kĩoneki kĩnene. Mwana ũcio na wĩra ararutaga wĩra wĩ kĩene. Andĩkĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Hebron Manyara na nĩ wĩra wa mũgũnda. Mwana ũcio na korwo nĩ aronaga mbeca nyingĩ per day, maybe no anga ciringi 300, no nĩ areheaga ngoro atĩ no akarũgamia mũciĩ wa nyina na ithe, aite nyũmba ya nyina ndoro. Warĩ mũinũra wa inĩra akĩra nyina ikarona mwĩhoko nyũmba yaku no ngagũtharĩria igunyũ. Mbũrũ wakwa nĩ aratwĩkaga na mwĩhoko mũnene. Niwe ũcio nĩ athire gavana mũraingĩra ho mũrakorwo atĩ nĩ inyuĩ mwĩhoko witũ tondũ inyuĩ mwĩ thirikari-inĩ, na nginya ũmũthĩ mĩeri ĩna nĩ yacoka na thutha tũtirĩ twamuona. Kaĩ mũtangĩgĩikia maitho na thutha muge nĩ mũkũhetũkĩra narĩ ho nokorwo nĩ gũcera mũke muona mũciĩ ũcio ũrĩa ũhana, kana ona mũkĩmenye rĩrĩ nyina wa Mbũrũ na ithe wa Mbũrũ maikarĩte mũikarĩre ũrĩkũ. Tũrĩ athĩni no tũtirĩ athĩni ngoro. Mũthenya ũmwe wa mĩthenya no ũgakinyanĩra. Thank you. Koguo mwĩroreri tũragĩthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩkĩaranĩria na famĩlĩ ya Mbũrũ na kwaria magũkũ. In fact ndakinya gũkũ ndamaka tondũ ngwĩciria ono mena nyũmba ya ndoro gũkũ ũguo in the neighborhood na nyũmba ĩyo noyo ya ndoro, na maragĩkiuga Mbũrũ nĩwe wakĩrĩ mwĩhoko wao. Koguo na nĩ gwakĩrutirwo ciĩranĩro nyingĩ harĩa mathiko-inĩ, makĩrwo nĩ magwakĩrwo na rĩu magĩtũraga na kĩrĩgĩrĩro kĩu atĩ gavana no agagĩũka, na tũtirakiuga nĩ kũhenania.
no kiuria kiria tukiri nakio uteithio governor wagikiugire ni ukurehe ri ugakirehwo ri ni wega waranirie na family ino ugikimere no amenya kaba mundu akimenyage wakiuga next week kana mwaka ucio ungi niguo no riu makiri ndumaini no turagithi na mbere na kiari ni wewe wikara wewe wa guku hi no tutaririe kuringana nawe ni urona ta hakiri na mwihoko wa family no guteithika iguheana assessment yakwa kuringana na ndeto eno tondu kwaria ma thirikari iria twinayo ni koretwo ikinegenerwo ni andu muno tukoretwo na tukiaria ndeto icio guku media-ini na kundu kuingi ukona thirikari ni iranegenerwo ni andu ni kwaga gukorwo ikiaria uhoro wa ma na ni maundu nginya wathi ngathiti-ini wathi TV-ini ni urakora makiariririo muno no igwerethera wega muthenya uria itwika riu ria happenire haria maugire ati merirwo ni andu acio tukiona ithuĩ turona magereire gacira gaka makigwirĩrwo ni tĩri ucio haria makirega guthikiririo undu uriku thiku igiri matinga hakuhi 10 nimo macibura tondu ona nie ndariona twariona weho makageria matirathikiriria andu aguku ona merwo aha niho mirio iri matiaiguire riu muthenya wa gatatu niguo andu mamerire ca oko mutigututeithia ni tugwetha njira itu na kiona muthenya wa gatatu mathao na matiathirire matandatu andu matahotete kuruta miri iyo ngakwira gitumi gia kuga uguo ni kuga ati thirikari iria ikuo maingi ndirathikiriria andu iroka kwaria maundu muingi-ini tukene tumahurire hi macoke mathie ni ndikuhura ndirahura mundu ndiraria maundu maria ndiraigua tondu uko mundu no akiranire kindu mweri wa mbere uhituke wa keri wa gatatu wa kana akinyirwo na arege kwariria mundu ucio ni kuonania mundu ucio ndaratia mundu ucio na ndaratia kiriko giake mbere ya andu na undu ucio ni tuonete na njira nene muno tondu oko governor ni eriria andu aya oko onoko ndaki onoko riu ni ahingire njira ya andu ingi mangiokire mamuteithie tondu riu andu ingi riu guku no kure nginya itura-ini makiuga family iyo ni geka atia ni gacererwo ni ereirwo ni governor mage kumateithia tariu nyumba eno ria tuguthiuruka nayo ni tugukorwo tukionia mwiroreri ni tuona nyumba eno ni kugweragwa nyumba eno na kungiura mbura nene teo yaurite hindi iyo mangikoma nja tondu ino nyumba no gukimomoka ngimomoka na ni waigua mundu gwitwo Mburu ari mwanake mwirutaniria muno ona nona ni anagurite mabati 10 ni ndagwakira mami wao na baba wao na ni njui nginya andu aria matwiroreragira ni andu ega na ni andu maritha na ni andu mangika ciiko cia tha na ni woni wakwa ni uyu ni no ndimehoe ndimere uko no wende kuiguira family ino tha na wende kumanyitirira ni tukumuhe namba ciao mutume kiria mundu enakio na ni njui tungicokaniririo uguo turi ithuothe uguo no tuhote gwakira family ino nyumba na igie na nyumba yao governor angikenda guka ri kiria kamarehera ri no manjio ndungi nakio no ni no ndihoe muno mundu ungihota angikorwo no uteithio hena mundu uretwo yuri ni agukorwo agiuka haha aheane namba niguo maundu macio makorwo magifuatirirwo ona ni personally tondu ndakwira ndi wa guku ni ngugeria gufuatirira ku make sure ati family ino through uteithio wa andu aya maratwirorera ni agia na nyumba njega na ni njui it's very possible na ni njui andu ni marona ti uhoro wa guthondekwo ni uhoro wiho na ni njui no mende muno wendi ucio mundu gwitwo Mburu ari naguo utuike wa kuhinga na ni uguo niguo ingiona gikihonia kinene gia thina uyu no governor angikinyirwo ni uhoro uyu oke onake matimuregete ni metikirite oke tondu nowe mutongoria witu na tutingimuhura no ni etikire guthikiriria andu aguku gwitu tutigagikorwo ati undu wothe twenda no tumirire na mathigi kana twethe media ta ici ciuke ciarie niguo mundu etikire gutwikira undu koguo niguo na ni ati nima uguo ndirona posters nyingi ngithia around cikiwa Matangi Derivers ekiona this promise okonia kuhota aderive no ona tene koguo ni ndauga ni ndariria andu aria maratwirorera ndamera mundu ungienda guteithia family eno reke tutigeterere ucio no ni turauga ni turamwira kiria ngikamarehera no gikamateithia handu tondu nima tukirora ni tugukorwo tukimonia ni makuonania andu marabatara uteithio yes
Koguo ndenda njoke kwĩ mama nine, maybe mama no tũtarĩre ukorwo na ciana cigana? Ndĩrarĩ na ciana 6 rĩu ciatigara 5. No ndĩnerĩ cukuru form 2 na grade 7. Acio nĩo ndigĩtwo nao haha. Ona cia mena kũu nja kĩmwana kĩmwe no nĩ kũhacũkĩhacũraga onakĩo. Nĩ ndaiguaga makĩaranĩria na mũndũ ũgwĩtwo Jose, makerana ũrĩa megũtũnyitĩrĩra tũrĩ aciari tũteithanie nao. Na reke njuge niĩ kuma hĩndĩ ĩyo ya Jose, niĩ ndakorwo na thayũ mwĩrĩ wakwa, na ndirĩ ũndũ hotaga kwĩĩkĩra, thiaga gwĩka ũndũ ngacoka na thutha. Ũguo noguo ingiuga tondũ he thĩna wanyitire wa mwĩrĩ nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩu kĩa mwana ũcio wakwa. No ĩre mwĩroreri Mbũrũ arĩ na mĩaka igana na athomete nginya? Reke njuge Mbũrũ arĩ na mĩaka 23 agĩkua hĩndĩ ĩyo, na Mbũrũ nĩ ndamũthomithĩtie nginya form 3. Mbeca tũkĩona rĩu harĩa athiaga akĩingatagwo ũguo mbeca ikĩaga, ngĩkĩmwĩra tũgĩikare nake gũkũ twanji kũhacũra nake. Hihi we ũrutaga wĩra ũrĩkũ? No ibarũa nani ndutaga. Na nĩ mũrĩ mũgũnda handũ mũrĩmaga? Aca no ibarũa tũkaheo ũguo. Tũtirĩ mũgũnda tũrĩmaga. No haha tũrĩ nĩ hanyu haha? Haha tũrĩ nĩ haitũ na baba akĩrĩ haha no akĩarie. Okay, sasa koguo rĩ, yani kwa njĩra nguhĩ mũgũnda witũ nĩ ũyũ tũrĩ. O haha ũguo. Mũgũnda witũ nona nyũmba cia anake hau ikinyĩte. Haha compound ĩno ũcio nĩguo mũgũnda wa ithe wa Mbũrũ na nyina wa Mbũrũ. Koguo na mũtirĩ handũ mũngĩhanda ona. Koguo na kũrĩma kũu niĩ nyuma kũrĩma, ti mũgũnda wakwa nyuma kũrĩma, nyuma kĩbarũa. Na kĩbarũa kĩu nyuma tarĩ ũra ndagĩka ĩno hĩndĩ ĩyo ndetwo, ũcio ngũrutagĩra wĩra no ndehoya. Rĩu ndiũĩ kana ngũthi nyone mũcara, rĩu nĩ ngwĩbanga mathaa macio magĩkana kamũtu ngũthi nduka-inĩ ngombe, ingĩgĩcoka kĩbarũa njerwo gũtirĩ mũcara. Tondũ wĩra ũcio nĩguo ithuĩ tũrutaga, na nĩguo nderete ciana icio ciakwa 7 naguo. Ciana 6. Ciana 6 ndĩirerete na kĩndũ gĩtagwo ũko tugaga nĩ wĩra wa kuohora thĩ. Na kuohora thĩ rĩ, ndoigire kaba ũcio ngũkĩra thiĩ kambĩ, ndinde kambĩ Mũng'etho, njoke njikare na hau njeterere mũndũ ũrainũka atĩ ndĩmũhũre ngeta. Reke ndute wĩra ũcio wa mĩnoga, ona ciringi ĩyo ĩ nini ndĩ ciringi ĩyo tondũ nĩ ya kĩrathimo. Na nĩ ya kĩrathimo na njĩra ĩno nĩ hotithĩtie kũrera ciana 4 igakorwo cieherete riko-inĩ ngatigwo na twana 2. No nĩ ũndũ wa wendi wa Ngai rĩ, karĩa ga kerĩ rĩ aranjĩra nĩ gake na ndĩragĩtĩkĩra ũguo na arathiĩ nako. Na nĩko gatũmĩte ageni aya makorwo me gũkũ. Na mwĩ karibu nĩ ũndũ wa wendi mwega. Nĩ ũndũ wa wendi mwega. Ona angĩ mũndũ wa wendi mwega, mũciĩ witũ nĩ mũhingũre. Nĩ ũndũ wa mũgeni wa wendi mwega o wothe. Mũciĩ nĩ mũhingũre. Mathaa marĩa ũkwenda gũka, mũthenya ũrĩa ũkwenda gũka, wĩ mũhingũrĩre mũrango. Na Ngai akũrathime, wĩna rĩciria rĩa gwĩka wega, kana wĩna ngoro ĩyo ya kũringwo nĩ tha, Ngai arokũrathima ũgĩka ũguo. So thank you very much. Koguo mwĩrore no tũragĩthiĩ na mbere kwaranĩria na family ĩno, na wakĩigua makĩrĩ na mathĩna maingĩ mũno. Koguo we ũngĩkorwo wĩ hau na wĩna kĩndũ kĩnini ũngĩkorwo ũkĩmateithia nakĩo, no gĩkorwo nĩ mabati, no ko ona nĩ mbaũ kana o kĩrĩa kĩothe ũngĩkorwo nakĩo, nĩ wega tũnyitĩrĩre family ĩno tondũ magĩtũraga na mwĩhoko atĩ no magagĩteithio nĩ gavana. No tũgĩtagĩra gavana rĩ, ona ithuĩ ene no tũkĩhote gũkorwo tũkĩnyitĩrĩra family ĩno. Nyũmba ĩyo by the way kũngiura mbura ĩngĩ nene, nyũmba ĩno nĩ kũgwa ĩragwa nginya riko ndona ona rĩo rĩa kwĩkũgwa. Koguo rĩ, na nĩ makiuga mwanake ũrĩa wakĩmanyitagĩrĩra nĩ ũcio wakĩhurũkire, koguo magagĩtigwo matarĩ na handũ mangĩruta ũteithio wa. Na wagĩkĩigua marĩmagia ibarũa, matirĩ na mũgũnda wa kũrĩma, marĩmaga kwene ona thaa ici mũthuri nĩ aragĩkiuga twakĩmũrutaga ibarũa-inĩ, koguo tũtigũkĩmũiga mũno. Ndĩrakĩenda tũgĩkorwo na yũria ũrĩa nĩ agũgĩũka haha ũguo agũikarĩra haha mamwarĩ. Thank you very much ma'am. Nake agĩtũtarĩrie tondũ nĩ agĩkoretwo agĩbuatĩrĩra maũndũ maya mothe, agĩtwĩre kana nĩ akĩgereti gũgĩkinyĩra gavana na maũndũ macio mothe harĩa magĩkinyĩte nginagia thaa ici. Karibu sana amba ũgeithie eroreri aitũ no mere ũgĩtagwo atĩa? Thengiũ mũno. Ndamũgeithia eroreri, nĩ njĩtagwo Mbũrũ wa Gĩtaũ,
no ndagĩbatithio rĩtwa rĩngĩ ngetwo Yuri wa Kĩmende na gũkũ nĩ mũciĩ. By the way nĩ cousin mũthuri nĩ cousin yakwa na nĩ ngoretwo ngĩmanyitĩrĩra harĩa ngũhota na kuma hĩndĩ ĩyo ũraigua akĩheana karũgano kau hĩndĩ atwarĩ harĩa mathiko by the way nĩ kama nephew njĩtagwo onake gwetagwo Mbũrũ nĩ Mbũrũ taniĩ. Nĩ niĩ ngoretwo kwa hinda kau twaranagĩria na MCA wa gũkũ nĩwe waigua ũgĩtwo Nyũtũ. Kahinda kau nĩtwaranĩirie nake like 2 weeks na CS witũ CC witũ wa gũkũ wĩtagwo Kuria nĩwe twaranagĩria nake na mũndũ ũgĩtwo Nyũtũ. Kuma hĩndĩ ĩyo rĩu wiki icio igĩrĩ nderwo buatĩrĩre ũhoro wa nyũmba ĩno rĩ nĩndatũmirwo haha na ndigwaria kĩrĩa kĩ ngoro yakwa tondũ nĩguo gũkĩrĩ nĩndatũmirwo haha na ngĩrwo njoke na bundi na in fact nĩ iracokire mũhuko kũrĩhĩra bundi ũcio nduthi harĩa gũkiuma ngĩmũrĩha mũthenya wake gũkaha gwĩka quotation ya mũthenya ũcio mũgima na ngĩtũma ngĩrwo ngĩthiĩ cyber ngĩtũma indo icio no kuma hĩndĩ ĩyo ndirĩ na ũteithio wothe na kana ngona thimũ yothe hihi thimũ ngeni ngĩrwo hihi nĩ megũgĩũka kana nĩ megũgĩka kaũndũ ndirĩ ndona ũndũ mũgeni. Na hihi we nĩ ũgeragia kũmahũrĩra thimũ? Nĩ nguga ma o toguo ndauga atĩrĩrĩ nĩ ngoretwo ngĩmahũrĩra kwa ihinda ona mũndũ nĩ mũndũ mũndũ akinya handũ akanoga nĩ hũrĩte thimũ niĩ nginya nganoga tondũ gũtikĩrĩ thimũ yoyagwo. Yes. Okay. Quotation no matumĩire. Quotation nderirwo nyũmba ĩno nderirwo bundi ũrĩa watũmirwo rĩ erirwo access kana agĩtuĩke quotation ya rumu 4 na egwakwo nyũmba ya mabati twende twekuoywo na ihiga kothi 3 kuko gĩkĩrwo mabati nĩguo twekire na tũgĩtũma no gũtikire ũndũ ũngĩ wothe niĩ nyonete. Quotation iyo kĩrĩa mbeca ta cigana ũguo? Yokete 600,000 ma kĩndũ either 6 yarĩ kĩndũ 613. Okay. Apart from kũhũra thimũ nĩ mũrĩ mwageri gũthirĩkia ofici-inĩ cia gavana? Niĩ reke njuge ndirĩ nĩ ũkũrigwo maybe harĩ ũkwambĩrĩria gũthiĩ kwa gavana tondũ no kĩigua ũrandirwo na MCA na hihi rĩ na nĩ MCA nĩ MCA tũtĩĩte mũno by the way na hihi nĩ ũru mũno kwa ikinya haha gũthiĩ gwetha gavana ndakone ta twakĩmũrũga twatuega ona hanini. Yeah. Na ofici ya MCA ĩyo nĩ ũthiĩte? Ofici ya MCA nĩ thiĩte no rĩu maita mathiaga hitũ gwakĩũra nĩguo ndiramuona rĩu kĩrĩa kĩhũthũ kũmwetha nakĩo nĩ thimũ no nake I think akoragwo busy mũno. Yeah. Haya koguo nĩ ngwenda tũheane namba nĩ ũndũ wa mũndũ wĩ hau nja mũndũ ũngĩenda gũ support na o kĩrĩa angĩkorwo nakĩo ndĩ tũkũheana namba yao njũri we nĩ ũgũtwĩra namba ĩrĩa tũkũheana nĩguo kũnyitĩra family ĩno na angĩkorwo wĩ hau by the way ona no ũngĩenda kwaranĩria na family ĩno baba nĩ ũrĩ thimũ ona nĩ ũkũheana namba yaku nĩ ũndũ wa mũndũ wothe ona angĩkorwo akĩenda kũgĩcerera family ĩno koguo tũnengere namba. Namba kũringana hihi na ũrĩa tũkĩhũthagĩra gũkũ rĩ I think ona hatũ agĩthiĩ tũhũthagĩra tũrecera tũkeragia gwetha jenda na tũhũthagĩra mũtumia na nĩ okorwo nĩ kwĩhoya gwakwa kana okorwo nĩ kũũrio gwakwa rĩ ingĩhana namba ya mũtumia ũyũ wa gũkũ mamu wa Mbũrũ na niwe no ngũmahe haha 0793 944 456 0793 944 456 na ngũciria namba ĩyo rĩ handũ atũheane namba maita merĩ rĩ namba ĩyo noyo bado ũngĩkorwo kĩenda kũmacerera ĩyo no ũngĩhũra ĩyo ĩ sawa tũtikũheana namba ĩngĩ koguo angĩkorwo wĩ hau na wĩna support ũngĩenda gũikorwo ũkĩikĩria family ĩno rĩtwa ĩrutaga ũ? Paris Mirengo. Rĩu nĩrĩo rĩtwa ĩkũruta hau ũguo koguo mĩcokere rĩngĩ rita rĩa mũico. Okay kĩndũ mĩcokere kahora 0793 94 44 56 0793 94 44 56 Paris Mirengo. Good. Yes. Maybe kana abaweki ati koguo mũndũ ũngĩenda kũnyitĩrĩra family ĩno no ahũrĩre mũtumia ũcio kana akorwo akĩmũikĩria mbeca tondũ niĩ o ũrĩa ndakwĩra Kikusta ndĩna wĩtĩkia andũ aya nĩ andũ ega na nĩ andũ nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩmonia nyũmba ĩno mone nĩ ma family ĩno nĩ ĩbatarĩte ũteithio koguo nĩ makorwo makĩteithia kaba gavana agakoraga twĩ kothi ya gatatũ ya mahiga arĩkĩrĩria hau hangĩ rĩu no rĩo ihoya rĩakwa kũrĩ andũ aya. Yes.
haya koguo mwirorei ndiakenda tugithie tukirikagiriria uguo namba twagikorwo tukinengerwo na namba iyo nitugwikorwo tugikiandika screen-ini niguo we wi hau ungikorwo no teithio waku o kiria kinini ungikorwo nakio kwiragwo mundu ndaheanaga ni undu ena indo nyingi no mundu aheanaga ni undu wa ngoro ya kwenda guteithania koguo ri tunginyitanira family no tugikorwo tukimiteithia na ningi na ona to uteithio wa mbeca ona encouragement na ona mahoya bado family no nirakihitaji ona mahoya no akigwa mutumia ni aragikiuga bado ndakiria akiuma kiundu-ini kiu kia mwanake guikorwo akihurukite na oho ningienda kuria kiuria general tondu ni tuiguite riria twari hari uguo kiri-ini tuiguite ati ni gugutumwo ma survey marore bara iyo hi bara ni yathondekirwo tukirikagiriria ndiwe no gucokia kiuria kiu tondu ndi wa gukureke njokie kiuria kiu bara iyo ona ni anake a guku bado mathondekire bara iyo na ni haro yari nene muno tondu yabindire andu moe mathigi niguo bara iyo ituike ya gwika atia guka guthondekwo na riria thirikari yaiguire ati anake ni maroka hau ni ndari umwe tunyitanire mundu gwitwo Peter uwi haha na tugikorwo tukiruta kindu kinini undu wana kire makwirutira makorwo makiona ranji niguo tugie na njira ya kuhota kumira tukiumira uguo tugithi Kimende na reke njuge okotia na kemaumirire bara we ngiri o ria yari okotia na kia guku jeci ya guku kiumiria na njira nene muno tugithondeka riu riria maiguire ni turathondeka uguo magiuka makianjia riu guthondeka na ni magerageretio hanini no ona tondu nie ni ukinjui muno we ni ngoragwo miena environment na ngoragwo ngirora maundu macio gutuika ona mweno wa media no ngikoragwo uguo ni twa requestite muno tukauga miti ino ya mai kana ya mifau ikorwo ikimunywo kuria na tukorwo tukihanda ono ko ni miti ya matunda niguo hatige kugia na weakness tondu ono ngithi ho tha ici nguga no ho tukugera ni tukuonia mwiroreri uria hahana no handu horu na ni risk muno kuri andu aguku koguo thirikari ona riria bara yagirie matiri macoka na riu tutiri kiuga riu niyo turietagirira hindi ciothe tungiona andu ega moke matuhandire miti miega indigenous trees ria kuhota gukorwo ndiriga mai na kuuthi tondu thina uria wi haria ni miti ria raiga mai na kuuthi ya maiga na kuuthi na ni ready soil titiri wi strong koguo kungiura mbura nene no urigwa hena ituika ringi na riu thina umenyagwo ni uria winaguo tondu thina wa guku umenyagwo ni andu aguku koguo ni no njuge twina thina munene hau na hatiri undu thirikari ikite munene oguo ndakura tigania na kia guku ona hau tutingire na njira yes haya umero ni ndikire na maundu mangi ingigiko ngiongerera koguo andu aria makihokeirwo wira ucio no wega mugicoke hau ni uru muno tungicoka ningi guku ni undu wa kaundu kangiarigiririo tondu no akigo kungikiura uringi kohota gugikorwo na ituika and you never know koguo ri nguririkani uringi kuri we wagiuka tha ici tugwicerere family ya Mburu Mburu ni umwe wa anake atatu aria magithikirwo haria Kimende landslide-ini kana ituika-ini na muthenya wa kuhurukio governor ni agikorwo akiranira ciraniro ati ni agikorwo agiteithiriria family ino na kumakira nyumba yo ndamwira ni ya ndoro in fact no ya ndoro haha uguo no ria turamiona nitukumuonia bica icio i hakuhi ngina kugwa na mwanake ugwitwo Mburu ni wa ona ni akigurite mabati magugiakira aciari ake no unfortunately agikorwo akihuruka riu governor ni agikiugire ni akumateithia no nginyagia tha ici ndari akioneka kana uteithio ndukire wakinya tutigokiuga ni kurega kana niki no twende kumenya atiriri hi uteithio wikuo na angikorwo wikuo ri ugagiukari no tugetagira governor na atongoria ari angi ni ngukwihoya we no korwo giteithiriria family ino na kiria kinini ungikorwo nakio na mbe ino i haha ni ungiteithiriria family no angikigua maruta wira wa ciefarwa mutumia nake ni angikiuga nginake no murwaru na matire mugunda ati handu mangirima koguo ni family ikire na mathina maingi na no akigwa makire na ciana ingi na Mburu ucio ni wakire mwihoko wao koguo kiria kinini we nakio kwiragwo muteithia wa muthini ni Ngai umuroraga na guoko kuria kuheanaga nikuo kwamukagira na gutire gikeno gikirite gia kuheana kabo kiheana gukira kiheo kuma guku kwa Kikuyu Star TV ni njitagwo DPP tuma na Kikuyu Nation o hamwe na Kikuyu Magic ngina kahinda kangiri reke tuonane.